Ihinda rĩa onjoria aya a Ngong'u gukorwo makiara thoko ciao thi mikira ya barabara na ndoro-ini riria kwaura irorete guthira kuona kiumia twerekeire mabatie gukorwo magithamira thoko njeru. Kazi ni kaheri umwaka. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ nyitanĩire na bengi ya thĩ na gwaka thoko mita nini tu nja wa taũni ya Ngong'u ĩrĩa ĩkũiganĩra onjoria matanyihĩire 2,000. Andũ arĩa tũrĩkĩtie kũrehe gũkũ nĩ andũ makĩria ma 1,100, almost 1,400 arĩa already me hakuhĩ gũtuĩka cleared, na arĩa matigarĩte nĩ tũretĩkia by ũmũthĩ na rũciũ na Friday mũico nĩ tũretĩkia nĩ magakorwo marĩkĩte. Kuna watu wa chakula, kuna watu wa nguo, kuna watu wa mali na kuna watu wa samaki na mahoteli. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo kũgayania ibanda nĩ wa gwĩta andũ na marĩtwa mao kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wandĩkithĩtio onjoria othe nĩ bengi ya thĩ mwaka mũthiru gũtigĩrĩra thito cia thoko ĩno cianengeranwo kũrĩ onjoria na njĩra ya waragania. Tukĩamba tukĩmeta magĩũka tukimarora makĩingĩrana makĩhũra kura. Rĩu ona mahũra kura rĩ mũndũ arathi harĩa kura yake onania nĩ ha. Gũtirĩ mũndũ ũtekuona kĩwanja. Kũngĩgakinya rũciũ aramithi akorwo nĩ wendagia thoko ndũkwaga gĩbanda ĩno thoko nĩ nene biũ. Minister wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kajiado augĩte ũheani ũyũ no ũrorete arĩa marĩ na mawathe na arĩa makũrĩire taũni-inĩ ĩyo ya Ngong'u o makĩonjorithagia. Tulipata minority groups. Kuna mama ambao walikuwa wana hawk ushanga katikati ya Ngong town since the 1980s, na kwa sababu moja ama ingine hawakuweza kunakiliwa wakati wa World Bank, lakini pia tumewatengea mahali. Andũ mena mawathe nĩ mahetwo kanya na kamweke kao ga kũheo ibanda. Mũbango wa kũmarehe thoko-inĩ ĩno ũratabanio nĩguo mehere kĩharo-inĩ kĩrĩa makoretwo nĩguo gĩakwo thoko nene ya kĩrĩu ĩrĩa magacoka gũthamĩrio. Kũrakorwo mega markets ya gorofa 4. Gorofa twĩthia nginya na kirini rĩu ũguo nginya nĩ kĩrĩ ũko tarĩ ana mall. Nĩ thoko ĩna kũndũ gũkoragwo kwĩna kũndũ gwa kwenderia irio, gwa kwenderia mboga, kwĩna kũndũ nginya gwa ciana gũthaka kũrĩa igũrũ. Ĩgũkorwo ĩkuĩte indo ciothe, kwĩna borehole. Ona gũtuĩka onjoria no marona harĩ hanene na taũni kũrĩa andũ aingĩ makoragwo, marauga nĩ meharĩirie kũnyitana na thirikari ya kaunti na njĩra ya gũtĩĩa watho. Tũrabatara gũthama by next week tũkorwo tũgĩte gũkũ ithuothe nigetha nakuo kũrĩa nigetha gũkĩrutĩrwo wĩra wakuo. Arĩa tũratuĩkire marĩtwa mao magĩte rĩ rũciũ Thursday nĩguo tũgathiĩ gũcugurĩkĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũrendekana gũkũ nja wa thoko. Ithuothe tũrathiĩ stadium. Governor wa kaunti ĩno Joseph Ole Lenku nĩ atanyĩtwo gũkamĩhingũra mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Makiria ma onjoria 2,000 arĩa makoragwo taũni-inĩ ya Ngong'u rĩu magũthamĩra thĩinĩ wa thoko ĩno magaĩrwo mũndũ gĩcunjĩ gĩake kũrĩa magũkorwo makĩenderia kwa ihinda nginyagia hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ya kaunti ya Kajiado kũnyitanĩra na bengi ya thĩ makarĩkia gwaka thoko ĩngĩ nene ĩratuĩka nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thutha wa kahinda kanini taũni-inĩ ya Ngong'u. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.